Nohote kwihanda wega na gukinyukia nenogete negukirita neithia nenogete nenogete igukuruma nenogete nitana moko gwaku. Thank you so much gokone kwa kameme kayo kamuige na ithuĩ nĩ tunogete nĩ gũkirita agĩkorwo nĩ unogete nĩ gũkuruma ĩra Ngai nĩ unogete nĩ gũkuruma we ũrenda rĩu gwĩtwara kororete na kũrĩ destiny yaku. Engineer Max Adam Nyaga Geshovi, good morning. Mũndũ gwĩtwo Thomas Wapetans, asanti sana. Adirikania itheba ria mwanake ugwitwo Alex Shege. Oyo ni Alex Shege wa muthuri ugwitwo Peter Moinami. Kana Petans. Nitapanga hiyo maneno. Mundu wedore woiru vava hotakwe kinya kore destiny yako baba nenogete negukuruma itana mwako waku alutego thie hotakwe handa wega nagukinyukia dorete na kure destiny baba. Alright, thank you so much. Gukune kwa kameme kayo kamuige na rwimbo ne rugukorwo kiuma video very soon. Aya, rĩu twina Shosho we haha. Good morning, Shosho we mwega? Shosho we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Ni mwega muno. Rĩu karibu sana guku kwa Njanjo. Witagwo? Njĩtagwo Teresia Njeri. Teresia Njeri. Alright, Njeri. Bairo yakwa yatwarwo komane andu aya. Aya. Kedebe rero ugo mu kobrere ugo shoka guthia te ai ni damia. Twina mai ogwetwo Teresia Njeri kuma kuria kundu gugwetwo atia? Naroko. Mothe ari mweri 3 December 25. Ritwa ria mutumio ogwetwo Teresia Njeri kuma Naroko. Na aretha mundu ugwitwo brother yake James Kariuki. James Kariuki. Kariuki orire ri? Kariuki orire mwaka ucio rathirire 2024. Na aciaritwo 1960? 1963. Aya, muraikaraga nake? Twaikaraga nake Bungoma. Agicoka akindiga Bungoma. Agĩũka Naroko. Rĩu oka Naroko nĩ amũkĩirwo nĩ mũtumia ũmwe. Wamũheire wĩra wa kũmũroragira ng'ombe. Maikaranga nake rĩ. Nĩ okire akĩrutwo nĩ mũtumia ũngĩ. Mũtumia ũcio akĩmwĩra he wĩra arenda gũthiĩ kũmũhe. Na agĩthiĩ nake. Makĩagagia mũtumia ũcio wamũhete wĩra. Rĩu mũtumia ũcio akiumania kũmũrekereria. Rĩu mathiĩ rĩ. Gũgĩtuĩka atĩ ngĩrwo rĩu rĩrĩa ndĩrokire. Ngĩrwo atĩ amũtwara Loitoktok. Loitoktok. Ũcio wamuoire. Alright. Na niĩ hakwa ndimũĩ. Rĩu onake arutagĩrwo wĩra hau kũu Naroko. Na ti Naroko rĩng'ĩte. Koguo your brother nĩ gũkũhũthĩrĩire akorwo Loitoktok. Kuria tetoĩ nĩku? Kuria itoĩ nĩku na tetoĩ. Na mutumia no? No. Rĩtwa rĩake? Etagwo atia? Mutumia ũcio? Nderirwo etagwo nyina wa Njeri. Nyina wa Njeri? Rĩu kuma Loitoktok? Horera hau. Alright. Karibu sana we mwiroreri wa Kameme TV na ndirakunyita ugeri thiini wa tabarira ya Njanjo ikereka ria muico uririkane ati guku riu turikagia thainya na turari uhoro wigie muthuri wegwitwo James Kariuki uria worire 2024 last year na akuratwika athire na nyina wa Njeri kuria Loitoktok athie gukorwo akiruta wira ku riu nikio tukiri na sister yake haha no riu ndenda kuririkani uria gwika oya riu ni ithaa ria muico ndenda kwambiriria kuneana indo ici indo ici ndukareke citigwo guku uthie nacio na ndrenda tha ici uhure *292#
292 hash star tahora teko guoi hora star 292 hash orore ne indo iriko cie thoko tamakanira kurehera hau hena TV ya Grid 20 boria 15000 thia 150 thimo ya Grid 20 na shopping voucher ya shilingi ngiri 15 na riko ukwenda kita cagura hau aya Reda we ushagura kirio kwenda na urarengwo gatagati ga shilingi 20 na shilingi 59 just imagine rewe ukoro we chonjo hora star 292 hash tuthie kwenyina okay reu sister ya James Kariuki reure mam yes reda weke ogwai ngunengere kanya waririe James Kariuki umwire kuri ari eyumiria Kariuki ni njeri wanyu kuma Bungoma ni ndiragucaria tondu kuma wandiga Bungoma woka Narok ringitia ndimenyaga uria wathire kuria wathire ni ndiragucaria eyumirie weyumirie na mathire na nyina wa Njeri na mwathire na mutumia witagwo nyina wa Njeri Ruitogitu mwena wa Ruitogitu ngeigua ni ndiragucaria tondu tutigitwo ithueri mwira coka na mucii na ni mumwendete muno ucoke mucii ni urendekana na mucii no na ni ngubataire muno. Alright, all talk agikoro ni muwe mutumi wetagwo nyina wa Njeri ni na muruti wa wira uretwo James Kariuki ucio niwe turethana ni njui ndeto yo ne ya kinyirira oro wega. Alright, riu ri Teresia Njeri riu ri ndukamake ni agucoka na riu na maithori macio raita maruo na kia ni hindi wengi ugagita magukena na ndona wina gacuba kena mai mahio wanjira niki kiuru ni ngoragwo na thina wa heho he handu ndathinjitwo na ni haingagiria heho riu ni njikaraga kwinayo ni njikaraga na tuhiu guo na kabuyu ukaigirira ngaikara ngaigua rugari ha riu wathinjirwo guku kana haha. Alright, riu ugaikara nako riu ndikwenda gukuiga muno ndĩrenda ũgĩthiĩ ni ndĩrona wĩna ruo rũingĩ mũno nĩkĩ mam ũraikara ngona ũrĩa ithori rĩacarĩka Stacy ta njoere namba ya mũtumia ũyũ rĩu ũthiĩ ũnyue cai mumire kũ Narok ũyũ nĩ mwana waku ni mujuku aya riu ndĩrenda wĩke ũguo ũthiĩ ũnyue kĩndũ kĩhiũ we nĩ thimũ ya cucu offhead ndukiandikirwo ni uria we ni umiwe offhead ndo miwe offhead we ni cucu ni umiwe aya no ameandika Stacy thie wandikirwo haria alright riu uthie unyue kĩndũ kĩhiũ githĩ tiguo uthie unyue kĩndũ kĩhiũ na ithuĩ tũrathimwo nĩ Ngai aya riu ri ni mugukite na mbica kuratuga ni gugukite mbica mundu gwitwo Chege tuharurukirie mbica Ngai agiguteithia na oho thiini wa studio cia Kameme FM twina muiritu urio haha nake ukite gwetha cucu tata wao akoretwo akiri alcoholic na agakoretwo riu thiini wa recovery process na riu muiritu we ha ni uramutikagira kia all of a sudden ake disappear tata ucio eha. Alright, in the meantime nyambe nguririkanie ati guku gwa soko muro kuhura star 292 toya thimu tonirira uka kuhurira thimu star 292 hash star 292 hash kiria ukwenda ku upgrade kiria ukwenda kugura nokio ukuneyo ucagure kindu kimwe riu nie ni ngucoka njuke are we together no la go gatagati ga shiringi 20 bob ginya 59 bob rugamo hau cucu ndetiguo tarugamo ro hau riu ri ndera uthi gukugurira kindu ngiruma niguo ugitige gukigwa eho ndetiguo riku maritwa ririku Teresia Njeri. Alright, Teresia Moita kana Teresia Moita Teresia Moita yaga kuma Njeri kuma Moita ketorore rega kuma maritwa rega kuma Teresia riu ria kiuma we rathimwo muno uthio ugurirwo kindu ungiria
Ilete guo. All right. Namba ciakwa cigo gioka hau thimu-ini. Urenda namba ya maniari? Ari ndia gioka hau thimu-ini. Ithi wega i? At least so she can afford a smile, and that's our duty. All right. Na the kuderero hena medical fund appeal ya Maureen wa Boimuga uria weko ria ke yugwisia ne kuhuruka ahurukire wa na paybill number ya ke neno iretwo 90 till number ni 69 54 to 5253 adu akoria gacie na riu harambe gakorwo rucio no mweri 12 St James Church kuria Rivaroli. All right, thank you so much. Oho ne ekiria gutumirwo ni kiboi ya mundu ugwitwo Wangui wa Mundia. Nyumba ya Wangui wa Mundia ni yahire yothe igithira yothe na riu kwina harambe muthenya wa rucio na haria Thika Karivarifi Wangui na my cousin na riu ri to tukimunyitirire riu ri agikorwo ni ukwenda kumunyitirira na no wikirie kindu thiini wa namba yake 0721 510192 ne rucio. All right, thank you so much. Ito thi mwena uri ungi aya okay, saizi nwe wina bairo riu ni kurikia turari ndehere wacokwa muru ai ni wawili ndiradiru nao kiru marehe tudiru nao haya mrembo jambo salama wewe unaitwa nani? Naitwa Damaris Makena Kamau. Damaris? Yes, Damaris Makena? Yeah, Makena Kamau. Kamau? Kumako? Kutoka wapi? Kutoka Mombasa. Mombasa? Yeah. Wewe unafanya kazi gani? Sifanyi kazi, I'm a student. Wewe ni student wapi? Wewe ni Gen Z, si ndio? Wewe ni Erika ya kina Stacy? Yeah. Wewe unasomea wapi? Na kwa sasa nasomea Kenyatta University. Hii hapa Nairobi. Ama ya huko? Ya hapa sasa. Ya hapa sasa hizi. Haya, sasa unatafuta nani? Natafuta shangazi yangu. Auntie. Anaitwa nani? Anaitwa Elizabeth Wanjogo Ndegwa. Wanjogo Ndegwa. Nimefanya introduction kidogo nikasema huyu Elizabeth Wanjogo Ndegwa alikuwa in a state of alcoholism, si ndio? Na ulikuwa unamsaidia kurecover. Yes. Ikaenda hivyo akiwa mikononi mwako akapotea. Ako na watoto? Hana watoto. Na ni auntie yako, sister to your mom? Mom yuko hai? Yes, mom is alive, but she's never at home. She's very busy. Yes. Sasa wewe si ndio utasimamia? Yes. Alipotelea Mombasa? Alipotelea Mombasa. Uko na picha yake? Picha yake ndio hiyo. Uko nayo? Niko nayo. Aya, turenda shege ututumire bica iyo uharurukie bica thiini wa Kameme TV riu tumenya ni atia kamwiria shege amefangite ne hari kiuria nguritie Jamii Pishori Rice kiro mwerenderio mbea cigana. All right. Riu wahota gucokia uria ngugite mucero wa kilo 5 nigukunengera na oho oririkane ungenda gutuika distributor kana mundu ugwitwo stockist wa mucere uyu kana ukoragwo wi supermarket any institution kana wholesale. Aya, namba ni 0700 081 115 0700 081 115 uhure orore. Thank you. Aya, Leure nataka nikupatie nafasi uweze kumuita mtaja kwa majina yake na mtu yeyote ambaye amempata kule Mombasa aweze kutufahamisha, si ndio? Ndio. Haya. Hi Aunt Shogo. We've been looking for you. Tumekuwa tukikutafuta tangu July. I don't know what happened. I don't know what transpired, but I thought things were good between the two of us, and I'm really looking forward to
finding you, because it hasn't been easy being that you left home. We're all worried about you. Na aki, please just rudi to home. Thank you. Yes. Githogo kiu giothe ni igua githogo tata. Shogo. Anaitwa Shogo. Huwa anaelewa Kizungu. Anaelewa Kizungu, anaelewa Kiswahili na Kikuyu. Wewe utana keigua githogo kiu giothe kugaga kwarageria tiwe kwarageria tata wao. Na etagwo wa Jogo kana Shogo. Na please Auntie Shogo, wherever you are, Mombasa, akekone monete muiritu tocio kana mutumia tocio, please twalerie. So we have done our part. Yes. Sasa tutaendelea na hiyo ingine tunamwachia Mungu. Tutashirikiana na Auntie Shogo atapatikana. Sawa sawa? Sawa. All right. Go and say hi to everyone. Thank you. Ani ndio gona ani ndekiarie githugu kayo na nitakire mwana wa nyau. Aya. Riure ando asoko murwa muriega. Ndenda murugame orore umuke haha uguo na munengero microphone. Ni ndenda kwamba kuneana indo icio. Guku kire na indo nyingi muno. Na we ndenda wambe wega thimu gaku tondu nawe ni ngwenda muthenya wa Saturday nawe ugakorwo wi haha. Twenda upgrade either thimu yaku TV kana indo. Eyo neo bisha ya Auntie Shogo. Auntie Shogo ne wa ucio. All right. Kama kuna mtu ambaye mumeona kwa hiyo sura kule Mombasani, mnaweza kutufahamisha tuweze kumuunganisha na familia yake. Thank you. Thini wa soko murwa ni kuri na mundu ugwitwo Christina Ndamunengera TV. Samuel, tunafaa kuwa na Samuel na Peter, ama Peter ni wewe? Nani? Kana niwe wahorirwo thimu? All right, dada. We urairaga ki? TV. Hana wa Irimu. All right, Hana wa Irimu. Okweretwo okeitha ria ki? Ria Jajo. Aya, wena uretwo ithaa riagu? Nderetwo njuke ithaa ria mani yari. Tondu marenda njuke ria Paulo ndia mera ndathi. All right, we ni wetagwo? Peter Thungu. Peter Thungu. Peter Thungu. Na we akune ne Kuka. Kuka. All right. Negereria nyamu ino mundu gwitwo Peter Thungu kwanyu niku? Witu ni kule Gatundu North. Ni rigwa ni yo ndo agiona. Ana hekada yanyu einaga tumitaga atia? Ndungu kada. Tumitaga atia? No ya barisi yanyu. Nduwe korega rugwara na kule gakowe. No tuli wa mwe bado. No rugo ithu twa guka moja. Aya ndenda ukunengera report yaku. All the way to from Gatundu North. Report yaku ithe tu eyo. Riu wamba guthie nginya ku? Riu ndio kiinuka tutawira guku tawo. No riu tukiinuka no ndasa. Oya microphone ye. Riu ri we wa regiro bia cigana? Wa regiro bia cigana? Ona gasi akinyete 50. All right, now we na riko riaku. Ndina riko. Riu wenda gutwarira mama kana? Ndenda gutwarira mama anje mutwarire. Ndenda akiruga. Riu ndu ikoro ina boga point muno weekend ino ndu ko ina meria muno. No gizagia tondu kiore kiru gya kuruga ndona kena tumariko tuingi. Haria kaigira ngima akaigira nyani. Uda ejira gairio tiu. All right. Congratulations. Now geithiria andu akamwangi. Ngoma geithio. Uthie kwa hara factory-ini ya Rubies mageithie ngira takwa. Ngoma geithio. Kule gwa gitau. Rubies gwa gitau. Ngoma geithio. Thank you. Ndukereke nake tuigue mwari wa ithe witu uyu. Mwari wa ithe witu mwega. Ni kwega. We nawe ati ureretwo ukeitha ririko? Ria Jajo. Ria Jajo. We urayiraga ki? TV. We witagwo? Hana wa Irimu. Hana wa Irimu. Riu Hana mundu ndirona haha ni Christian ni ire TV. Haya he mundu ugwitwo Samueli ni gukaroka. Ndakinyite we ukoro we ni we urahurirwo thimu kana ni gukorwo we ni we
Neni ndĩrahũrĩirwo thimũ. Ndĩrakorwo itarĩ na tigiti arandũmĩra. Reke nyambe bangane na mũndũ ũgwĩtwo na Kenyambe menyekana hana Wairimũ na ndĩrenda hũre *292#. Tondũ agakorwo rĩu confirmĩte rĩu tũkwamba kũrĩa mũri no TV nĩ ndĩraciona. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Dominic. Hello. Yes, rĩu rĩtwe we on air he mũtumia we haha hana Wairimũ nĩ ararĩ aire TV. No araheo nĩ ũrĩa araheo nĩ Paul. All right. Nĩkuo rĩu ndũkamake TV yaku haha ũgũcokoro hau rĩu twarĩkia rĩu Paul aingĩra nĩ ũkũnenga no haha. Okay. We ũhorere oro ũguo. Aya, thank you. Asante. Aya, rĩu rĩ ũgũka ithaa rĩa Paul no ũgũikara oro hau mũndũ gwĩtwo Stacy nuko mũigoro hau. Aya, rĩu ndĩrenda we wĩke umĩte kũ? Naivasha ta horera oro hau. Aya, ndĩrenda nengerwo guest acio magĩũke mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari tondũ gĩthaa gitũ nĩ gĩthiĩte mũno. All right. Mwangi eko? Mwangi? Aya nĩ mũthuri ũrĩa. We ndakwĩra rĩu matha. Okay. All right, ũhoro wanyu? Mwega mũno. Tũthiĩte na ihenya mũno na tũtigũikara thĩ no gũthitwo. Mũthuri wĩ mwega? Rũrĩmĩ rũhana atĩa? Manengerwo microphone tu. Ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa twakoretwo reunite na family yao no tũgĩcoka tũgĩkora nĩ agĩire na rĩu andũ acio angĩ ahinda rĩu rĩngĩ rĩu marehe ndehera na agĩkorwo nĩ okire rũrĩmĩ rwake rwĩna thĩna rũihũrĩte kanua na nĩ tũkĩgeria ũrĩa tũngĩka Stacy mũthuri ũyũ akorwo agĩthondekwo nĩ mwathire thibitarĩ. Ithuĩ nĩ ngatho tũracokia nĩ kũrĩ Mani Nyarĩ na Mheshimiwa Nũngari tondũ ũrĩa matũtaria magĩtwĩra tũthi Kĩambu na twakinya Kĩambu rĩ tũkĩnyitwo ũgeni no kwa bahati ĩngĩ tũgĩtuĩka macini ya Kĩambu ti njega ya kũhũra mbica ya matu na mũmero na maniũrũ tũgĩtũmwo Thĩka twatũmwo Thĩka rĩ rĩu nĩ ũndũ wa mĩthiũrũrũkĩre rĩ gwĩtuĩka ningĩ macini ĩyo ti njega yatuĩka ti njega rĩ tũgĩtũmwo Kenyatta twatũmwo Kenyatta tũrete ciringi 2,000 icio rĩ ona ndĩrahũrĩire Mheshimiwa thimũ arandũmĩra ciringi 2,000 ndehe nĩgetha eke ũrĩa no maratwĩra matirĩ na mbica ningĩ kũu ĩraga ĩkuo no marenda tũthiĩ tũkahũre nja na kũu thĩiniĩ rĩ ũguo rĩu tũrerwo tũthiĩ tũkahũre kũu tũhũrwo kũu rĩ tũrendwo ciringi 24,000 na 700. Nĩ agatĩte kandi ĩretwo ya SHA ndangĩahotire kũgata tondũ ndarĩ kĩbandĩ. All right. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ twambĩrĩirie process ya gũthondekwo. Nĩ twambĩrĩirie process ya gũthondekwo no rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ rĩ rĩu ningĩ gavana mwena wa Kĩambu rĩ nĩ mauga mbica nĩ magũtũhũra. All right. Thank you. Rĩu rĩ bata witũ nĩ mũndũ ũyũ akorwo akĩhona na nĩ njũĩ nĩ ũkũhona. For now tũkwamba gũkinyia hau progress ĩyo ĩngĩ nĩ tũgeka mũthenya wa Saturday rĩrĩa tume tondũ niĩ ndengeretio ta cia mĩraa rĩu ta cia mĩraa aya ndende rĩu mume na mũthuri no ũkũhona ndetigwo. Thank you so much. All right. Rũgano rũu twarwĩkĩte o hĩndĩ ĩyo o rũgatene rĩu nake mũthuri ũcio rĩrĩa tũramĩreunite na family yake agĩkorwo oka na thĩna wa rũrĩmĩ. We don't know what happened na tũtiĩ nĩ gĩkĩrathiĩ na mbere nginya mbica icio maingĩre ndagĩka citũ ithiĩte mũno. All right. Aya Mwangi ingĩra Mwangi witũ kwerwo atĩa wĩ chonjo kabisa rĩu rĩ tanto kwaria tũrũgamĩte oya microphone ĩyo oya ĩno toya microphone ĩyo ona ĩyo ũnengera Mwangi wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Wakwa ti mũũru. Rĩu ũtũire kũ? O harĩa ka West. Ĩni. No ndiatigĩrire kĩhara gĩkĩ nene. No kĩragĩũka kahora. Katarĩ kĩrambirie. Na ndakwĩrire kĩhara rĩ. Rĩu ũguoka nĩ kuonania rĩu wewe mũririkane rĩu nĩ mbia yoga. Biũ. Biũ.
Hau atiri undu ungi. Ati ukaga undu. Riu kanda eno ina mato na kanyamu ka white mato no. Riu kanda eno ri ni my brother. Your brother etagwo Francis Maina. Francis Maina. Uyu nake ni my uncle. Anake etagwo Francis Maina. Akogwo we atuetwo. Kogwo ni mutuo wake. Riu Mwangire. Ni tukoretwo twina gathabari we muno na nginya ukanyita handu nginya ugakinya handu ngona riu ni uranyita mwaki ngona ni wenda gutuguka no I understand niguo ne riu ukona taitara gucugurikira ngoretwo tugigucugurikira kinyira handu ndona mwaki yarere we ati riu ndona totarenda nginya ona kundeithia riu ri na kaundu kangi mundu mwe wanjiriria atiriri akijira atiriri Manyari ni nguiguagira tha mwena no ngari tondu riri andu meciragia atiriri andu acio ri mwethaga makorwo handu ndiro-ini no kugucia gitiro okaruta riu ati ni kurega urarega kugucia ki ndiro ta makandu amatikorwo mari oneki niguo ni ngai ututaithagia na ukorwo wi wira muritu riu Mwangire ati we riu ri wendaga gwethera u ndendaga undeithia nyonane na mami etagwo Margaret wa Irimu wa Gathoni. Haya riu ri na nikio onire ndoka na mabuku meri nginya ri failo cia iria nguru niguo mundu gito Stacy failo iria nguru ino ni failo iria nguru na ino ni failo iria njeru kuri mweri all right horera uguo horera ndikwenda kwamba kuga maundu maingi na ibuku riri turario horo wigie no ibuku ikuru tondu riri riu ni ria kinya o mweri wake rithiete muno rigakinya o mweri wa January 2025 January 11 January 11 2025 ne goda udehere gani me haha acio me hau no maikarero hau niguo nundu wake riu ri your mom etagwo Margaret wa Irimu all right na riu ri twina brother yaku ya wa Irimu mwega we brother ya wa Irimu oya microphone ni mwega muno wa Irimu wanyu mwire gari ni miaka karundo tari thutha wa 204 weno all right koguo weno uramuririkana we wa guciarwo ri girigiri weno uririkana mamu wanyu acha all right aya Mwangi we wa guciarwo ri andu wa girigiri 95 awe no kiririkane mukuru wanyu uri ahanaga riu ri nini tukoretwo tukihahithania na uhoro ucio na ndirakiuga ugiuke tukiambiririe at least wambe ukagwa kameme niguo one no ndirakiruta wira menyereria ndirika atia ukucugurika uhoro ucio na riria kugwita riu pressure ne yamba kugwagwa at least ndagia thayo hanini aya na we mwiroreri wa Kameme TV wambe uririkania ate guku gwa soko murwa ndenda wambe woe thimu yaku narua narua waoya thimu yaku ri uhure *292 hash na wahure *292 hash umenye we niwe ndirenda gukarehe guku muthenya wa Saturday na riu thaa ici ndirenda kwamba kuhurira mundu gwitwo ani oya ngethimo na ihenya riu nie Mwangi guku niku ndutagira na mundu gwitwo Talis nake no waka Kahawa West stall 100 riu ni njuka hau kumucerera na nduke wanjira tucemanie we mwega an ni kwega uyu ni maniare wa Njanjo wiha de Kenagofu no handu uratuthikiriria kana kwirorera kana umire nyumba de nyumba ni uratwirorera kana gutithikiriria ndamwirorera ni ndaigua nginya gicokera riu ngwendaga ugoka Saturday guku wa Njanjo ni ni tondu wa ki ugucagurite ki thiini wa soko murwa shopping voucher ni riu ndugagioka Saturday tutigwikwira uria ugoka riu ni ya 15,000 ndukihurire karuhi we mwenyewe maundu riu ni mega mwena ucio ni mega ni magira uhotinio mbia cigana 49 bas riu tukiania muthenya wa Saturday sawa aya riu ri ucio ani ni ndamba ndamurikiria we nawe uoe TV na thimu tondu cirio guku nduthi ndirathie na mundu na riko hura *292 hash all right aya riu ri ndeheragania ciake niguo tuhoe mundu gwitwo Mheshimiwa Nongari na mundu gwitwo wa Ndungu kuria kia Waroga riu ananjira athi uhiki wa Mburu wa Tabi akuria Karaji na wedding anniversary igakorwo reto Catholic Church kwina anniversaries hai gira abai mwamba muigire
Ngirai. Gĩtĩ gĩkĩ no kĩambe gĩcoke thutha. All right. Rĩu rĩ rĩu niĩ ona ndirikĩrĩ na ũru ndĩrenda kĩrĩa mũndũ gwĩtwo mũthuri ũyũ ũnjĩrie etagwo atĩa? Francis. Francis we mwega? Rĩu tamba ũnjĩrie atĩrĩ Francis, nyita maikoro na nĩkĩ kĩratũma woneke we mũmaku? Uko sawa? Mimi niko sawa. Unaelewanga Kikuyu? Najua Gikuyu. We sawa? Nide sawa. Niki uronania we mumaku na rĩra gĩtuko we mumaku. Kama kĩo nĩ matawa maya ma studio. Acha. We chonjo. Nide chonjo. Marĩtwa maku wĩtagwo? Tawa Francis Maina Karemi. Taba ũnjĩrie atĩrĩrĩ. Mamu wanyu rĩ no mũririkane? Mwatiganĩte na mĩaka igana? Nĩngĩririkana. Ogo ndũngĩririkana gũtirĩ no wendaga kũmenya mamu wanyu kũrĩa athire? No wende kũmũmenya? All right. Nĩ sawa sawa. Hatirĩ thĩna rĩrĩa tũhoe tondũ mũrĩ gĩũka oro hĩndĩ ĩngĩ na ndona hena tumia moka. Mũtumia we mwega? Mwega mũno. Ũhoro waku? Kwega biũ. Twarĩ nawe gũkũ rĩ? January 11. Ũyũ mwĩnake nũ? Kairĩtu gakwa karĩa kanini. Getagwo ũũ? Lucy Wangari. Wangari wĩ mwega? Na mũnengera microphone wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũyũ nĩ mamu wanyu? Nĩ mamu. Mũkĩte gwetha ũ? We ndũkĩte. Akwĩrĩte ũkĩte gwetha ũ? Anjĩrĩte oka gwetha brothers yakwa na sister. All right. Nĩ sawa. Rĩu rĩ na itagũte mahinda. He mũthuri wao tinda akĩthumbũra. Mũndũ nginya ndĩronete twacemania nake no wahũre. No we understand. Na rĩu nĩ gari mũndũ anyway. Rĩu rĩ nenda ũke mwena ũyũ. Warĩ na kana ka mũico getagwo atĩa? Kahĩ karĩa watigĩrĩire? Arĩa ndatigire atatũ? Karĩa watigĩrĩire kanini? Kahĩ? Francis Maina. Francis Maina? Rĩu Mwangi rĩ? Mwangi? We mũtumia wokĩte gwetha ũ naũ? Ndokĩte gwetha Mwangi, Wambui na Francis. Brother yaku? Na my brother Maina. Rĩu niĩ rĩ twakĩrĩkia wĩra ũcio tamba ũria andũ acio metagwo atĩa? Tworie mũndũ wetagwo atĩa? No abotige ũyũ ta mũriũ wetagwo? Wetagwo atĩa? Njĩtagwo Mwangi. No ngaria microphone iyo. Nĩ ũcio ũngĩ ta mũriũ. Wetagwo atĩa? Wetagwo Francis Maina. Hau no ũramenya? Othe ndona ndiramamenya tondũ my brother. Ndorĩte thura mũno. We Francis, we ũikarĩte ũtarĩ wamenya mamu wanyu nũ? Ũyũ. Ina Francis, nĩkĩo ũragĩtigĩra mwana ndũhagi mwana akĩra waku. Nĩ ũyũ. Nĩ oka. Nĩ niĩ ndoka. Wĩra na mahoya. Ngakuona mũthenya ũmwe. Na ya ndaiguire nĩ wonekana gũkũ. Rĩu tondũ nĩ wamuona rĩ ũkũmwĩra atĩa Mwangi? Karibu sana no tũkwendete. Rĩu ta mwĩra wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka gĩbandĩ kĩrauga ndĩna mĩaka 24. No ndĩna mĩaka 25. No rĩu rĩ ndũrĩ wamuona atĩ wanjĩra atĩ nĩ ũtũrĩte ũhoete wĩraga Ngai atĩa? Atucokerie mami. Tondũ rĩrĩa ndĩraigua arĩa angĩ magĩta mami wao mami kana mathi kwĩ mamu wao, we nĩ ũiguaga ũru. Ũkaigua mũndũ arakũnyoria akwĩra thiĩ ukatafute mama yako, ũkaigua ũru mũno ngoro, ũkaigua ndĩ mũturĩku mũno ngoro. Nĩ ũturagwo mũno? Na rĩu rĩ thigũkũ ĩno rĩ no na rĩu nĩ ũkũinũka kwanyu? Ũkwĩra mamu wanyu atĩa? Nĩrĩũkaga gũcera. Tiyo ingiuga ũndũ ũngĩ. Na nĩwe wĩna sister yaku we ndũkĩogeithie kana mũndũ wanyu? Mwangi, tondũ we nĩwe mũkũrũ rĩ na nĩ watinda ũgĩthumbũra rĩ ndũkĩgeithie mamu wanyu?
andå aya moranirwo o mä aka mä ingä o 2004 nä rå gano rå nene na rä u ithuä tabarä ra ya njanjo Ngai nä aringä te kä ama Francis å rä a må nene your sister å mwä rä garä mä aka mä ingä hä ndä o warä na mä aka igana 204 cio ndarä na kä na 18 just imagine tukageithia your sister waimu Maida. Karibu sana. Asante sana. Muturaga atia? Twana twanyu nĩ tũnene rĩu na nĩ kararĩkirie kũhoga thoni mamu wanyu university ona rĩu thaa ici aratũ ngungu na kĩrĩa nyina wa Mwangi nake Njeri atere nyina wa Mwangi woikaraga ku niĩ njikaraga engineer nĩkuo ndarerera ciana Kĩnangobu nĩ kũhika wahikire aca no kwĩyũmia no kwĩyũmia ngaga kũhe ngoro macani na gwĩkĩra ngoro matangari ũgĩtiga na kũmekĩra matangari na ũkamĩhũra bathi ĩgathera rĩu niĩ wĩra ũrĩa wahete rĩ tondũ na ti Mwangi wahete rĩ nona nĩ twaũruta nĩ mwaruta na mwarĩkia na mũrathimwo mũno na Ngai witũ amuongerere matukũ koguo we ũraciragia nĩ tũgũkua ithuĩ matukũ nĩ tuongererwo na mũndũ wĩna ũrogi wake ikie rũĩ amuongerere matukũ na ndakena nĩ tondũ nĩ warĩkĩrĩria wĩra ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo twĩna mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa no Ngai no nĩ ndaugĩte mwanjĩrĩte ndoka gũkũ rĩake rĩrĩ ngũina rwĩmbo no rĩu ndũkũina tondũ thaa nĩ ciathira ũgũgĩũka rĩngĩ onokorwo ti thaa ici no ũrĩina rwĩmbo tondũ ndaheirwo kĩheo kĩu rĩ mũtikĩreke njũke tondũ nĩ njaga kũrĩa ingĩrutĩra atirĩ thĩna nĩni no rĩu twana nĩ ndakũnengera nĩ wane twana Mwangi nĩ wahikanĩrie family ndĩnayo wĩna twana tũigana nĩguo ũrathiĩ wĩtĩtwo cũcũ Maina Maina oigĩte akahikania kuona rĩu nĩ egũkĩhikania ndũkĩmwĩre ndũkĩmwĩre nĩguohorete ũhikani all right thank you so much we are so happy this day nĩ tondũ wa kũreunite family ĩno nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũingĩ nĩkĩo gũkĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo bairo cia tene bairo ngũrũ ya mũndũ gwĩtwo Margaret Wairimu Gathoni oimĩte Kĩnangobu ethaga mwana wake mũirĩtu your sister ekĩrĩa ndanahota gũka arĩ oho tũmwĩtaga Salome Wambui na rĩu Francis Maina baba wanyu egwĩtwo Isaac Karem nĩwe guka wao akoragwo ku arĩ haha Rũirũ rĩu rĩ nĩ inyuĩ mũgũbanga kũrĩa mũkwamba kwambĩrĩria thiĩ mitha ya njanjo nĩ yathira Ngai amũrathime na mũcere wa Jamii Pishori Rice ngwĩciria mũndũ ũrĩa twanengera cege ndũnanjĩra no wanengerwo mũcere aya rĩu alright horerai mũcere ũyũ nĩ wanyu we nyina wa ũka gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Jamii Pishori Rice muthie muria mucere ucio no nyitithanagia andũ magaikara me chonja all right thank you so much Ngai amũrathime na mwĩke wega ithuĩ tũrenda kuma na andũ a soko murwa hora star 292 hash tuonane mũthenya wa Saturday all right bye see you ndiroka all right thank you so much haya Kameme Kameme kayo kaboy